Atongoria matiganite kuma kaunti cia Nyandarua na Murang'a ni mateteire thirikari riri maminista meru metereire guthurimwo. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi marĩ na mbunge angĩ matiganite kuma mwena ũcio maugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cianjĩrĩirio nĩ thirikari na ũguo harĩ bata kũhe thirikari mweke wa gũcikinyanĩria. Ni tukumuhoera tondũ inyuĩ mũkĩrĩ harĩa Gathurumundu na tumuhoere nigetha muhote gututindika na gutunithia njira njega. Ũrĩngĩra kũgweta ũhoro wa vetting ni iroka nĩ tũratindĩkwo nĩ inyuĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa wona tũgĩtua matua mamwe tũtuaga matua tũkĩmwĩciragia na tũkĩroraga itua rĩrĩa tũgũtua rĩgũtũhutia atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga mbeca ciethwo nĩ tũmenyaga citũ iria cieho tarĩ mau twendaga bilioni 5 na no tũrehoka nĩ ikuoneka. Nĩ wega kũrũnga thirikari no wega kũmĩrũnga rĩni-inĩ nĩgetha ndĩkaume ĩgwe mũtaro tondũ andũ aitũ mbara ndĩrĩ mwago na kũngĩgĩa mbara ona kĩrĩa ũgwethaga no kĩage gũkorwo gĩgĩgũteithia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere inyuĩ mũtũhoere mũno aikari a Nyandarua na aikari a kũrĩa gwitũ metumi kũrĩa tumĩte mũtũhoere mũno nigetha merirĩria ma ngoro citũ na cia atongoria aitũ makinyanĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Gũtiguo gũkĩrĩ o ũguo kũrĩ ona atongoria amwe hamwe na mũmbunge wa Starehe Amos Maina na ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki maratetia thirikari nĩ kĩrĩa maruga kwaga gũthikĩrĩria mateta na mendekithia ma mũingĩ ũndũ ũrĩa ũratũma makona ta maratirikwo. No nginya thirikari ĩno ĩwajibike, no nginya ĩkorwo transparent na tũtikũhenio rĩngĩ twĩ njamba njĩthĩ, no nginya ona ithuĩ tũgakinya handũ tũrere ciana citũ cigane. Twarũgama haha ta mũtumia ũyũ tukona ciana iria arerete imwe nginya ihikĩire nginya wa icimi wetiguo ona citũ no nginya tũkarera na cigane. Kĩndene ta gĩkĩ kwĩna maũndũ ta macio maragwetwo twĩ ta andũ a gũkũ gwitũ region ĩno niĩ njũĩ na ngeciria na meciria makwa neke tũhoere mũno bũrũri na tũhoere region ĩno Ngai agatuonithia nĩ ha hihi maũndũ maya mothe tũkaumĩrĩra. Toko nĩ angĩrethire mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ aikarĩire nĩguo tũtikareherwo ngarama ya by election kũkũ mwecimwa wa Ndai arakiuma. No tũrĩ o hau rĩ mũmbunge ũmenye maitho nĩ merĩ, maitho nĩ ithuĩ tũrorete Gen Z na mamirinia na andũ a kawaida o ũrĩa maugĩte kana watatimiziwa kana gũkũhana atĩa. Atongoria aya marĩte marĩ mwena wa Marewa Kipipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩa nyina wa mũtumia wa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.